Athikiriria a channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo ne ndacokereria ringi hwaini wa muthi na ni mwoko wakwa atare hothe muri Ngai ni amumenyerire na ni amwikite wega ni ndemumisite muno na ni ndacoka ndirari busy hanini thiko icio igiri no ni ndacokereria ringi hwaini wa muthi ni ndamugeithia na ngeithi cia mwathani mugeithika o hare hothe muri ni ndamunyita ugeni hwaini wa muthi tikira igutorana hamwe na inani na ni ndacokeria ngatho ari othe manyitirire aria marashare makalike maga subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Ngai wa moyo amurathime muno. I don't take anything for granted. I know it is a great effort and sacrifice mumikite nigetha channel yakwa igrow na ni ndona ni growete yako grow. Ngai amurathime muno. Ikinya riu tukinyukitie ni ndi wiki ndingihota but ni tondu twina inyuire munyitete guko twaranite hamwe na inyuire nikio maundu mothe marathimagirire. Ngai wa moyo amurathime na mwike wega. Ni ndimuhoyagira muno na ni ndimwendete muno. Ona aria muranuma ni ngenaga muno mukinuma tondu inde muranuma ri ni muheaga hinya wa kuhota guthii na mbere na muheaga hinya ni tondu wake tondu ona ukinuma ri ni ukoragwo wingirite thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo ukona maundu maria ara post ukamerorera mothe ugicoka kwaria uri okwenda kwaria. Koguo ni ndimugiritie kwaria uru no murumane na mwaria uru no gikeno giakwa ni atiriri maundu ma ndiraririria haha ri mena impact nene muno tondu ona andu aria manyandikire message ni ingi muno message icio na ndingĩhota gucina guthoma ni andu aingi muno. Koguo ni kuonania atiriri percentage nene ni andu aria mateithikite na andu aria marateithikira thini wa channel ya Eunice Nyambura N. This is a ministry they ahete na ti andu aingi magikorwo na courage teno ndinayo because it is a ministry. Ona ndagerete kumieherera no Ngai akinjokio because it is a ministry, it is a calling. So no mwaka deliver kiria Ngai ekirite thini wako. Hwaini wa muthiri ngenda twariririe uhoro wa kindu gitagwo menopause, women and menopause. Arume mutigathi haraihu message ino ni ndenda ikinyire ni tondu ni munyandikire message muga complain muno mutumia wakwa na miaka 50 ni aregire ndaheaga mutumia wakwa na miaka 60 ni aregire ndaheaga. Ni ndenda riu umenye kiria gituma mutumia aku akuime. Umuthi ndenda kwariria kindu gitagwo menopause and premenopause. Premenopause ni stage ria baga guka mutumia atanakinya menopause. Menopause ni kuga ate? Menopause ni kuga hida mutumia akinya menopause ndangirisi period ciake ringi, period ciake ni ciekate, period ciake ni ciora ni tondu wake estrogen yake ri ni ekate ni athira. Nikiona mutumia akianda go stages ta icio na ndenda athuri aria mwajurite kiriki tondu kiriki ni jurite ni andu aingi muno umuthi ni ndenda tungathe haha nigetha hote kumucokeria nigetha ida mwana mutumia waku ena behaviors ta ici umenye ni hari na maundu arandago. Undu wa mbere ni hari kindu gitagwo changes. Mutumia ni akoragwo na changes nyingi muno, physical changes iria cironeka ukona ni agia na kindu gitagwo mood swings. Umuthi ni mukenu rucio ti mukenu koguo aturaga oguo hinde wona mutumia aku ni ambire gukorwo na behaviors ta ici na miaka yake ni mithiangu mu understand. Na ndikuga ati mutumia miaka 60 ni ungikinya menopause kana 50 thiko ici ni marakinya ginya mundu na miaka 38 kana muiretu ni akinya menopause, mundu munini muno ni akinya menopause. Koguo hinde wona mundu ena mood changes, ena mood swings, ni ambire gucenjia to behaviors twake umenye mundu uyu ni hari na kindu kiramucema na ni wagiro ni wikara thi nake mwaranirie nake nigetha umenye ni thina uriku uramugia wone kana no mote guteithania nake, wone kana ni hari uteithio weta muthuri ungihota kumuteithiriria naguo. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ni hari kindu gitagwo yani ndarenda gukoma na mundu, ndarenda gukoma okorwo nita muthuri wake ndarenda gukoma na muthuri wake agakorwo ndari na interest na sex. Mutumia angikuhiriria premenopause kana akorwo ni akinya menopause, mutumia ucio ndakoragwo na bata na muti na nikiwonaga andu ni makinya handu ukona ni ma separate urire mutumia ni athigitanda giake muthuri ni athigitanda giake in the same house ti kwenda. Mutumia ucio ni aforcagwo ni circumstance tondu ndarenda handu egwikate tondu ndarenda handu ekugio ni muthuri na ringi ona ni endete muthuri u na tondu ndarenda kumuhatire ikabidi ekete amweherere tondu hinde makomania nake ri mundume no ariukie tondu mundume no mundume no ariukie na no arenda gwikate no arenda gwika mutumia yake na tondu mutumia yake ndari na
sex drive free, ikabidi mwikete amweherere uriri atigane nake. They are still together, no riu nundu wa kiundu giki rahitukira ri akamukate akamweherera uriri riu magakomaga separate. Ucio ti kuga ati ni gutigana mutiganite, but ukaandasari mutumia ni kuri na changes arandago hindi akoro ndari na sex drive ona hanini, ndarenda gwikwo ndarenda gwika ati mutumia ucio na hindi wathi kumwika aiguaga ruo ruingi muno tondu wake tondu estrogen yatigire kumari. Umenya mutumia undu wa mbere ndaraihuga, mutumia ni very dry, koguo hindi wathi kumwika ri mutumia ni ruo aiguaga araigua ruo ni tondu wake, tondu handu utiatenderu, handu hau mundu mehota kuingira ni tondu wake, mutihota kuingira ni tondu wake, uta kuingira ni tondu ni hatenderu. Na ni wona nginya na andu ingi ni mahuthagira kiria ni mahuthagira ni hari gel ihuthagirwo yana liquid ihuthagirwo mutumia akahako kana muthuri akahaka muti nigetha ahote gwika ahote kuingira, kana ukona angi mari haka nginya Vaseline. Reke ngwire kiria gitumaga andu mahake Vaseline tondu wari ni tondu ringi mutumia ni dry, ndararuta wetness ira arakoragwo nayo uri ndari nayo mai turi ararutaga ri hatire kamira karia kaumaga gagatenderie kamene nigetha muthuri ahote kuingira ri hatire kamira kau ni gathiru. Koguo niki wona mutumia ni araigua ruo na handu ha gucabari akonekete akona eherere ambirie gukoma ari wiki, na hinde muthuri athi gwithingiriria hau uguo ri kindu kiria mutumia ekaga ri ona kando na kuigua ruo ri ni gutihia atihagia mutumia wake, because you are forcing yourself. Ni kwe force ure force gwika ati ni kwe force ure force kuingira. Haya au nito maha sex drive ukona ndari na kidari na ohoro shwa ndarenda sex, ndarenda guthumburo, ndarenda kuhutio, arenda tu guikara oro uguo. Ni hari kindu gitagwo orgasm kana kuriki kana guita kana climax. Mutumia ucio akoragwo ena thina munene, aingi matikinyaga climax, aingi matikinyaga orgasm ni tondu wake ni gu strain ara strain nigetha ati akenie mundu uyu ndari na hari ndarahere ya gwika ndari na hari rahere ya kwenda gwikwo. Gikeno kiria arari nakio kinene gia kwenda gwikwo ri ni giathirire ndari nakio. Koguo ri muthuri na ingira hau ri ni wingire tu uriki urenda kurikia wiki ate weherere, no mutumia ri ndarakena. Muthuri ni ukuingira hau na ni uguita, no mutumia ona ungetinda hau mutumia ucio ndangeita. Raha ya sex ilifanya nini? Raha ya sex ni yathirire, na nikio ndamwira haha thuri ni wagirwo ni ku understand mutumia uyu waku the changes she is undergoing. No ngikorwo ndi hari ihinda riega ria kuoka na mundu na mutumia waku ri ni ihinda riri hindi aranda go changes icio ni wagirwo ni kuoku nake ona muthi mu consult a doctor nigetha amwire maundu maya mothe arahitukira ri amuteithiririe tondu ni kuria ma expert magikimuteithiriria uria mungihota gwika this journey of menopause and premenopause. Ni kuri andu mangihota kumunyita guko mamuteithiririe nginya mwikete nginya mutofore. Haya ni hari kindu gingitagwo atiriri, hari kindu gingitagwo guthithina sweat. Mutumia urakinya menopause kana premenopause, mutumia ni athithinaga muno sweat. Wahota kuona makwina heho no mutumia ucio athithinite thithino reitika ta mai. Wone kwarite wone mutumia ucio araigua heho, yani guthiaga no wigue heho kana uthithine. Ni kiundu giuka tandeka igiri uguo ndeka ithano gikahituka gigathie giacoka gigoka ukaigua kiurugari kingi ugacoka ukaigua kiheho kingi na kiheho kiu gikuite urugari. Ni kiundu gikorwo kihana uguo hindi wana mutumia aku hana uguo. In fact maita maigire kaidi muteithie, I am a woman and I know what they go through. Atumia ingi wona nginya ni maigira ngari-ini na ugia ku understand mutumia no wicire nginya ni kurware murwaru ati aingira ngari-ini arenda gwikara kwina dirisha na hindi kwina heho piu ringiona ni July no ahingura dirisha gicicio giothe nigetha ruhuho ru wikete ruhuho rumuguthe nigetha aigue wega, tondu angia kuhingurira andu na no kumaka mangi maka ngari-ini tondu mundu ucio arathithina thithino na gaitika ta mai na itikaga ta mai sweats. Ni kuri na cold sweats na hot sweats icio ciukanaga uguo ukona mundu yani ahiuhirwo yani ana sweat go sweat. Haya mundu ucio hindira ari toro ri akaga nginya toro. Ni kuri kindu gitagwo insomnia, ukona mutumia ucio ageririe gwetha toro, ageririe gwika ate toro ni wagire ndari na toro.
hindi ya premenopause kana hindi ya menopause hindi raigira stage niyo ukona mundu ucio aikarire ndarakoma we ongorotire mwenake ongorotire no mutumio aikarite uguo ona in fact ne gukira biria kuhoyo tukuna korode kwendaga tondu riu ri ndarona toro insomnia. Haya ni hari kindu kingi gitagwo atiri hindi mutumio arathithina ri no athithine wone uriri wothe wahana mai aihugite ehutie kundu gwothe no wicire ni murwaru ehutie kundu gwothe ekogwo ni mai matheri okure gwothe thi kuhutia ni mai matheri mutumio ucio akoragwo athithinite okure gwothe ehutie ni mai matheri ni guthithina nginya urigagwo mundu ni kurware murwaru ri kana kikiuru athithine guthithina hindi yo niguo stage ni ya menopause kana premenopause. And as a man you have to understand this woman, as a man you have to understand your wife, you have to understand your partner, the changes she's undergoing. Ni changes isikoro na ruo rwingi muno nika period gakoro kena ruo rwingi muno. You have to understand this woman, you have to walk with her. This is a journey na no mwaka mutwarane hamwe nake no mwaka muoku nake na igane wonaga andu ni separate ginya ni matigana because you don't understand your woman. Mundu ringira akuheaga wega muno arakuigagira wega muno no ni akinya handu ni aremwo we gecire ringi mundu ni mundu onete handu gutire mundu akoragwo onete handu ni changes ici arandago na ni kuri andu mathiaga gukona fiu ginya mutumia ni aremwo ni sex tari watumia atane magiakinyire handu maremwo ni eraga muthuru wake atiriri mareke gwethere mwiri tureke atereke gwethere kairitu uhikie niki wonaga athuri atene ri ni mahikagia atumia ingi ukona mundu ginya ni ahikie kairitu kanini muno na ni mutumia yake omugirira akamurehera ni tondu wake mutumia ni akinya hau na ndehota na tondu ndarenda muthuri amugie na muthuri akiri ona mayuri akamugirira kairitu akamurehera haha thiko ndongerera mundu muiritu kwanza mutumia roigwa wena mundu ndongegeria. So it is a journey and you have to walk with your partner. No mwaka utwarane hamwe nake umenye changes iria mundu arandago umenye ni maundu mariku mundu arandago no menye menopause ni ukana maundu maingi ni kuri mundu okinyagia hau nake handu ha guthura sex agakorwo nake riu mwiri wake ni hindi kuhiuha anganire na to benten ukaigwa mutumia ena ka benten arathi na ka benten na nekinyiti menopause no we arathi na ka benten. So it all depends ni kuri mundu ungimena sex muno kana amene gwikwo pio na ni kuri mundu ungikorwo hindio niguo areka ate hindio ndingi niguo arabatara mundu. So it all depends na mundu ni hari undu ungi witagwo riri memory loss ukona mundu ni akinya handu ni arate gitaranio giake ni ara lose yani memory yake nigire kindu handu no kindu kiure ndararirikana hari agikire ate hari akigire memory loss ukona ni ambiria kuriganwo ni maundu macio mothe marehagwo ni kindu gitwa menopause kana premenopause. Ungiona mutumia yaku ni yakinya handu ni ambiriria yani kuriganwo ni tundu umenye mundu hena kaundu gatari kega na hena kaundu arandago. Undu ungi ucungagiririo ni menopause kana premenopause ni ku gain weight. Wanaigwa muthuri ngiakira mutumia yake we nayo tungwite ti kwenda menopause ni shangagira muno kana premenopause ni shangagira muno ukona mutumia ni ambiria gwikate mutumia ni ambiriria kuimba ni ambiria kunene ni ambiria gutunguha ti kwenda gwake ni tondu wa changes ciarekate ni tondu wa changes ici arandago nicio cicungagiriria ukona ginya ni gain weight ni ambiria gutwika mundu ni aneneha muno uri utara expect ukona ginya ndani yakate ni arathia kiaramaga uri arathia gikaga uri arathia ikuraga ri niguo arathia kineneha ti kwenda gwake ni changes cia menopause kana premenopause. O mwisho ngirekiria gwenda kumwira atiri hinda mutumia arandago changes ta iciri ni aremagwo ni gukia ndangihota gukia wahota gutinda umugiete otinde ukimugiurania okindire ukimugarurania okindire ukimwikania no mutumia uginya gukia ukoro kuri problem ndangihota gwika ate ndangihota gukia na ti kwenda gwake tene uramuhutagia mutumia okite kana gukuona ugo tu akwonera murango-ini ukona mutumia yekire ukona mutumia niokia no hinde aranda go changes ici no ona mutumia ndareka ate wone mutumia ni ambiria kuremwo ni gwika ate ni ambiria kuremwo ni gukia na ti kwenda gwake ni tondu wa changes iria ici arandago
na thuri ni ngwenda kumutara hindi wona mutumia kwa kitu kira maundu ta maya tiga gutengera na kuja kwambiria kwihiuhire na ku kana wambagirie kuga ati mutumia aku ni ambirie kumbo riria akura ti kumbo mutumia ucio obetu arobwo mutumia ucio ni changes cia premenopause arandago nigetha akinye riu stage ya menopause koguo hindi wona maundu ta mathini wa mutumia aku kana kuri mutumia waku ri please as a man try to understand your woman, try to understand your wife, try to walk that journey with her. Ni makinyaga handu magatuika yani magakira ona ndrenda miario mingi ni akira ne changes ici cikorwo cigithie through minds ciao koguo ndugakinya handu muthuri ugi ati muthuri wa mutumia akwa ni kurega ararega ndimwike mutumia akwa ndendaga ndimuhutie mutumia akwa ngekaga ati aca ni changes na ni wagiro ni gwikara thi nake umwicirie umwikare thi nake mucire akwire niki arandago no haha kaire tukameka twendire kaire tukameka tandu ningĩ gakima muthuri ri hau muthuri wina kihoto ya kurehe thina muno kimuria niki tondu mukiri wa nini no mutumia ngikinyia ha please as a man try to understand your woman ndiramenya athuri ingi no majurie tiriri tata wa ngogoyo hangikinya ni haha na ni no ndiroke na ni ndenda gwikana ri ingika atia ningi ku advice atiriri abai muthi kuri ndagitari mu consult ndagitari nigetha amuhe guidance uria mwagiro ni gwika tondu nie ndingikura ati wambirie guthi kuhanya na nja umenye undu wa mbere wambirie guthi na nja uguthi kwerehera mathina mangi utarakoragwo namo ni andu aingi ringi manakinya gukona mundu ni ambirie guthi na nja kana arume by the way rekeinde muteithiri hindi mundume andu mwika maundu mamwe ati nigetha muturithie mundu riu wona mutumia aku ni areka kiundu ta gikiri ti kwenda gwake koguo tiga gwika undu wende kumuturithia na ndio kana ni igwa rume mukoragwo mwenao ati ona mwahitania mutumia hanini ri wenda gwika kiundu umuturithie ni wathi kwambiria kwanyereka ngwire ni uguthi kuhanya ona nawe ukiuma ku wathie ndugakorwo wiritwo ni mundu ugicoka ndugakorwo wiritwo ni mundu muiko ugire atiriri gutiri wiriraga agithie ta gicoka ugithi ni uguthi wega no ugicoka ugucoka ukiriraga ni tondu wa mugwati maria wacemani namo na kuunja koguo athuri ngwenda kumwira atiri huwaini umuthi hindi amona mutumia akinya stage teori try to understand with this woman, try to walk the journey with her ni tondu she's going under this stage of premenopause. Athuri aria maranjurite kiuria giki tondu ni aingi muno ri muno ni aingi muno by the way ni ndamucokeria ti kurega mutumia akorwo akirega mutumia aku ni stage akoragwo akiandago stage itago premenopause na maundu ma mothe no mwaka ahitukire koguo ni ndamucokeria kiuria kiu na ni njui ni muigwo muiganira oringi ni mucokerie ngatho tondu tugukinya huwaini umuthi ni mucokerie ngatho ni tondu wa kunumirira ni mucokerie ngatho ni tondu wa like ni mucokerie ngatho ni tondu wa gushare ona aria muranuma mukinyandika message njuru ni ndamucokeria ngatho tondu muti utari matunda ri nduikagirio mahiga ni ihe koguo muranjikiria mahiga ni tondu kwina matunda thiini wakwa na riu ri ona mungenu mari ni ndingia gutiga gwika uria ndirenda gwika bado I will still go on because this is a calling ni calling Ngai ahete na no guthi na mbere tondu ni njui ndina uhakika ni watu wengi wamenipigia simu sana tata wako kumaendera ambirie program ino ni mucio wakwa ni urugamite ni ndeithikite na ni gikeno giakwa ni hindi mici irahona ni ndahurira thimu ni andu akuma kuraihu muno nginya ta Georgia ni ndahurira thimu ni andu akuma Qatar ngahurira ni andu akuma Dubai ngahurira ni andu akuma US Ngai amurathime muno ari othe maranumire na aria marateithika through channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa ngogoyo hwaini wa muthi gukinyia hau mugie na mutuko mwega murathime tondu nigo gwitukire mugie na utuko murathime Ngai amumenyere na mwike maundu mega murorima gukumia na ndukarigane ni gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa ngogoyo na wona weka uguo ri Ngai wa muone ukurathima ni ndimwendete muno na ndimwiraga mungire hakuhi nani ri no ndimuhage no tondu muti hakuhi nani ri amukirai tu hug o haria othe muri na muigwo mwendekete. I love you so much my subscribers, I love you so much my followers, ni ndimwendete muno Ngai amurathime na mwike maundu mega. Shalom shalom shalom.